Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Uru etagwo nyiha na higera matendaga itherwa aya arauga uikarete kana ati akondura nyenda mimi nakufa na kunywa madawa Leticia no ituraga riu ndibezia ni ituraga riu anake aria meko makwiraga atiri niwa ukwendereko anake meko makuragia kanonete ria njega Izo ne kuliga hiderito le kwari edawera eza gokiria ya bea ni no ni latirati yes na dawa ingi cia koragwo cia mahiu ta iria cia kuhwira kiria cia kuhwira ngukuma na ici cia kuhwira ria cia kuhwira ria na kahua hari hoya hari ya thangari yendetwo muno gira Maxon kana nire getha go round up yes aigwa kamundu karanyure round up aizo nerego itono ni arego akanyua dawa by the no ngirona maita maingiri kaingĩ na kaingĩ ithabu ritirutaga mwena wa arume arume no iguaga maita maingĩ nĩmeka atĩ nĩ manyua dawa no anakere mere by the way kwari horo wa mabiuri anakere me Nairobi ri ona iretu ere me Nairobi ri tiga nĩ ũtwaiguretwo nyiha ri ona ritwa rĩake rĩramĩbitire ri tu tauni Nairobi ino na gutire mundu wa mundu mweri na ndirakuria Nairobi niguo tendero uria wija utari mwithembere ri ukiona ngiri itari buje urite roko ona kuita ni uri ni jamoro se paria mundu igwate Nairobi araitire ni wendo de mundu cia kwendete biu turamurega areita Nairobi akiri imetho cia wendo mundu akoragwo anetwo ni imetho yes ukacokanĩria ukagĩa ucinyitithania ona tikucokanĩrĩria we ukoragwo na gaku na niĩ ndĩ na gakwa na wa gatatũ we na gake kametho na etagwo Dani Moina nake na netwo no muhiki umwe o ũrĩa tũnengerete ithuothe yes o mũndũ ena gake mũhuko na ndũngĩruta ndũkonio ũcio ũngĩ wĩna kametho gaku ka wendo wetũrĩirwo ngoro yo yake ũtinda hau atĩ ukiuga atĩ nĩ ũramũregire ũkĩonaga by the way na Nairobi ona mangĩgwĩtia mbeca thikũ igĩrĩ wage gũtũma ndatindanagĩra nawe ndagakwĩra atĩ ndũndũmagĩra ona ndatindanagĩra hasa tiganaga gũgwĩtia tondũ rĩu rĩ we ũrarĩ project ĩrambĩrĩirie ĩrakĩra mbo ũrarĩ white elephant you are just a white elephant Nairobi arathie to the arahinyire next atiriri ukigwa wendo cio gairwo nĩ mũgaire mũndũ ndereba wa tegithi ena wendo hau ito nĩ amuinugagia hena mũndũ ũngĩ bado wĩtagwo ndereba wa ngari ciĩtagwo nganya onake no mũgaire na ikanga rĩa nganya ĩngĩ rĩu tigeyo ikanga rĩa nganya o ĩngĩ na rĩo no igaire na kwĩ mũndũ wa thirikari onake ũrĩ kĩrĩa-inĩ kĩu ngoro-inĩ mũthako-inĩ ũcio ũcoke ũnjĩre atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ waku mwĩre atĩ ona ndirakwenda atĩ ũiguĩte atĩ ena kĩrĩa atĩ nĩaroire atĩ mũkanda areita Nairobi andũ matiĩitaga nĩ wendo Nairobi nĩ maũndũ mangĩ matũmaga mathĩna mangĩ but it is not about love so Nairobi wendo ũtagĩtũraga wendo wathamire ũkĩrora kuona kũu keno gũcoka na kũu wendo ndũtũraga Nairobi ona guo ndũkoragwo atĩ ũrĩ intact ona ũcio ũko nĩ mwĩnya na kũu by the way no ũcemanie na kamwe kega gakue nawe biũ gakwĩrage ũũ maũndũ maya mate waga kũnyana nĩ kwĩyũraga gatagĩrĩ ũndũ ũngĩkoĩ ndũkora yako gatagĩrĩ kenyũrĩra mũndũ gũkũ wendo wambagia kwenyũrwo wĩna mĩaka 14 mwacemania na mũndũ wĩna 24 kana na 24 wĩciragia atĩ we wĩ mũndũ mũgĩ piũ mũndũ ũcio arĩ na boyfriend ya thukuru ena 15 years 15 arĩ secondary we nĩ hĩndĩ ũramuonire Nairobi no ndarĩ handũ atahungurĩte ũrĩcia tondũ we ũrereirwo gĩcagi na nĩwareretwo nĩ mamu wanyu wega ona wĩ gũkũ tiga gĩcagi tiga wĩ atĩ Nairobi ona tiga gĩcagi ndũgecirie atĩ kata andũ arĩa gũkũ Nairobi atĩ marakĩigua atĩ nĩ irĩtu atĩ nĩ andũ akuma nja wa Nairobi makoragwo marĩa gũkũ kaithuĩ tũtathiaga kũndũ kũraihu mũno na nĩ ũtukũ katũtarĩa Nairobi tũtiakoretwo tuoka twagĩikarĩte Nairobi mĩaka 10 Ego twatembeaga Ndio Messi Marco.
Andå acio nä kwä rä te atä rä rä nakwä rä te atä rä rä må rata wakwa mweri arä na må hiki arä nake na nä må hiki endete må no må no makä ria no rä u macemanagio gå kå mä ta-inä anyita magacemanio mä ta-inä må ndå agacoka akeinå kä ra njä ra ciake tondå kaingä na kaingä mahinda macio andå mainå kaga rå cinä ti tarä u andå marainå ka å tukå andå mainå kaga kä roko mwacemania å gacoka harä a mwaingä ra må rä tigana rå cinä må gatigana kä roko må ndå akaoya ngari ciakwa må ndå akoya ngari ciakwa agä akainå ka rä u hä ndä ä mwe må rata å cio rä nä hakinyire handå ngai akä må rathima na akä gä a na gakari no rä u rä må ndå å yå rä matå raga nake na nä amwendete må no ngwä ciendaga kå må hikia kå ringana na å rä a njä raga na nä gwakä rä na thimå ciakoretwo cioka hä ndä mwe rä akä må hå rä ra akä mwä ra hä ona neke tå cemanie hana ä ndä o nä weekend må thenya wa Saturday akä mwä ra tå cemanie na akä mwä ra harä a megå gä tå ngana wanyita må ndå ndokire no må ndå nä atå raga mwä raga atä rä rä aikaraga kura gwitagwo inako no inako umoja inako nikuo muhikia mwirage kagatia aikaraga ndokire o akimuhuri akimwira atiri wagire guka niki akimwira ni ona by the way ndirio haha no ri mathaa maha makinya ri transport ni kurehe thina akimwira tondu na ngari ngugire inako ni akimwira atiri tigo tuku Porque no agarra y ya la nudo. Ya waine. Yo digo tuku. Yes. Kenya ndo ndo go kwa kiko ando mathi aginya rocine. Ni. Atiriri. Utagire go tuku ende yo. Na no hai nako. Yes. Na mundu araimo guku gwe estate cia guku kire aharuruke na hau. Agike haruruka. Wanyita ni amwira amugire. Amugira ko. Inako ndiku athiete thainya cio tuko nigetho menye wendo hindi urari mwega ri na hindi mundu ndarari na mundu ngiri mundu cia hurire honi ku nginya thainya cio tuko tondo ene nyumba riko no ni ahoria thimu elo akinya Naizire ndakore njikara kawesi oka oende wathie gukinya ukiwera ka urira uje no waingira haino ka njirongo rimwe kahora nawe okorura kawesi uthiete nginya kamaira kuria gwitagwo kongo na Soweto ukihuraga honi nginya tha inyanya cio tuku thaici nduhorerie mundu thimu wone ona ndangiuma kuwetare ona ndangigwetha ringi tiga ona ndangigwetha ringi ona atangigikugira yes mahinda by the way wendo Nairobi urari very valuable na by the way urari na value ya gutosha no anyita yes riu thaici kata ndigukuhitha era hurira mwanake kana mwanake ahurirwo ni muiretu amwire ni ndingihota guka ati de umoja ndiona tangota guka wega ikare okuko kwa nawe reke twarie rucio tabole thimo ya ngira ingira akazi mwana bacha ngira Nairobi ndio tenda roreja uri utari mwithemere yes Nairobi gutiri ati rugano ru riu murato cio wakwa tigana ithuĩ twamwarĩirie rĩ ake akĩitire mahinda-inĩ macio weta imagine mũndũ ahũrĩte honi thaa inyanya cio nginya thaa cio tuku na nĩ inako rĩu akĩona hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ reke njĩke atĩa reke ndĩinũkĩre ndarĩ na mũndũ ũngĩ na ndarĩ na option wake warĩ intact o ũrĩa ngoro ĩkoragwo ĩhana anyita rĩu he mũndũ ũkũhete ngarũa ventricle ũngĩagaciaka kũheanga vena cava aorta na no ngoro weyo tutemereco mundu atine irio gake athiragitie ngoro akimunengeraga ucio no mundu uria uraiga ati no eite agenda ki ati ni wendo Nairobi gutikoragwo uguo Nairobi ona ndwarie na anake aitu na nimegukwira wigwa giakwira atiriri ati uigia kumutumira mbeca thiku igiri ona ndatindanagira aca no ndaga guthie na mbere gutuma ri ona ndanjaragiria aca atuma ningi tugeka atia tugacokanwo na hindu aranjetagia mbeca cia nyumba ugacoka kamukora ikaraga nyumba oro iyo kararutire mbeca kucia kuriha ndona mutumira we na ni wathie kwakora ario sawa ezojo tiga uguo na ni acenjetie nginya njuiri
Nairobi usicheze na Nairobi. Nairobi si mchezo. Na gutire ngirie tarevuje Nairobi. Ni undu ngirie tumeciria ati ni muraika wacemania nake. Aza. Nairobi kire ungicemania nakio. Either yes ni muraika. No he hindi arari saitani. Saitani ni formed. Odire araika Nairobi. Ero ni Nairobi. Roke ahora nake mono. Itakake mseso. Marakerirwo ni ithe wao witagwo Sir James. Tukagio ni kwiyumia. Ndokigekua ngoro. Mwanake kiria augete we atoirie othingu wake nigetha akatwarira mamu wao mutumia mwega. Atutete Nairobi. Ndakwirire atiriri. Mwanake ongiri. Kayore ri. Ni ahonokire. Akihonoka ni ihinda rirari ho by the way. Kendo hindo ndaikaraga na kou ari murata wakwa akihonoka na agitikira mwathani na agitiga wihia wanyita agicoka o gatagati-ini gacio gacagati-ini cia kuhonoka ri agiciria wega ni athie kirimaini wanyita na nwe kirimaini gutiriago athire thiku mugwanja na agitohoreria thimu na no kwire mundu ungiuria uhoro ucio na ni egukwira thiku mugwanja kirimaini na mundu ucio by the way ni hakwa tondie cokire kumuona ri gwiciria agikwa okire mundu by the way wonete nginya Ngai we na maitho na agacemania na Musa na Elijah ngeigua ra mamuonire wanyita athiete kirimaini kwi muthenya nga wari wa Monday ataririre Monday koguo acokire Tuesday wanyita acoka no igua coka Kayole ri na ni Buroti-ini ri na githe gutikire aria mamuona na o ku Buroti-ini na iretu Buroti na ndui mamuona iretu Buroti makimucakaira muno ene uria ahurikite na akahinja guikara kirimaini no anyita itondo rakiria no tumai nariaga okire mundu hana tari kunyitanirwo aranyitanirwo nigetha ngwire Nairobi ndia na mucetho maike mwira riu hatiri undu uki mwiretu makimwira ehe okorwo ari kirimaini by the way ni njui maundu mesawa no riu uri ohana ni reke ngurugire niguo anyita na keke mundu mwega ucio ucio niwe Ngai tondu riu aikonda umada na ndaoka ndona mundugiri eni muthenya uyu umwe na akirugirwo tondu ararugirwo ku arugirwo kwa muhiki uyu tigo akiacha oyo muhiki me neighbor the same plot yes okoro mwana gcio ne inukira ujete kameri hara ireko agwite kugira regumite kirimaini oi kodi kokoraga muruthi okokorago ni iti 7 days you can imagine kirimaini thiko mugwanja eni wena kaundu renda mwananirie na Ngai ndore ni wahonoka twaturana nake no weikaraga Kayole ujiri atiri miaka ya tu uthiri rau uguo ajiriria kinjira atiri saimo guko Nairobi kwenda nyoni mbute njoya araria kigwa Nairobi kwenda nyoni mbute njoya ngimuria niki nyoni ite kumbuka tio boka gati umenyitage iria raini nyoni ite kumbuka gwire ero ni Nairobi Nairobi atakagi macheso yes ume na go atiriri ndakwenda ndi gukuhitha ngwire atiriri no igwa atene araika Ngai ni maharurukaga magoka guku yes ngwiraga ona Ngai ndagitikira muraika wake haruruka guku acha ndagitikira yes tondu muraika ucio ni mahuiske river bypass arugiri ugo bypass agatonya kuria ma green spot angaliga no nendo bereri iginya no bereri gwari gwire gwiyoro mambo ni Nairobi na ati mundu ati mundu eite ati ndu wa mundu urogeita guku no akamuraika wa Ngai aharurukite akona uda ngicoka kwa baba yes kiria ngika tu no ecuririe abate moyo maundu maria ngite ake gutai ni Nairobi bwana ati ndukeyurage anake riu mo murikia mwire ati ndenda kuyuraga ni tondu ndirakorera ire ndiramenya ni uri girlfriend ingi na nie ngoragwo njui no nie wiki amwiraga na no kimenya ndawa uria ukihuthira ndugaikare muno takwite ni ugugurite umei gugu
Omenya ndukakwanderio ndawa fake. Nairobi ni gukinya manene. Tangi maceco. Ona ikare menyereire. No andu acio matituraga. Aza. Ati mundu anekera ngoro yaku keta. Mundu cia kamenyita yothe. Uratugaga ati niwe ati mundu cia kwendete na wendo wake wothe. Wa thakame. Wendo wothe. Witako wa thakame niguo njiguaga. Yes. Ona no wainirwo. Ati mundu ngikira uguo uigwe ena thina wa higo muhe. Ena thina wa higo na tiko ciara no muciara neirwo. Ati ngaro friend yaku hau. Kana ati boyfriend. Ati marigitari mathi mari. Mani to blood group yemwe. Marona kire we no yange ureke guteithia. No yange moya higo. Ona hau haguthimwo ndungithi. Ona uragio ukageni itakire higo ni. Narutiro. Ndikona higo. Zakroga of Wanjiko. Yes. Yes. He wants to be scratched. Yes. Like a scratch card. He is itching. Oh yes. Ono iwa aradho de dari yake. Ni sweet yake. It's supposed to be like that. Yes. Ne udhwe nani yugudhwe. Etiate wetarara gudhwe devi. Aya bada, hiyo squeeze haikuli. Ade okao okro kaja mugongo. Atire kinyera ndira kuhudira muiko. Yes. Udhwe. Adi yakura kajira we. Goko gwakune kuraihu. Kana oya muiko. Aya muiko yethe we nawe ndiki. Kana wetho ithia hau ruthingo-ini. Wetho ithia ruthingo-ini ta ngurwe. Ngurwe ithia ruthingo-ini. Leo ndio tuitagia murango ukahingura murango frame ya murango ugakurutithia uguo ngwire regwete na guku ndikani marabi kandi Zimbabwe ndikani bara ni marai kandi Zimbabwe kandi na ko by the way regwete ndathomete guku go social media renda to imwe social media regina na thiko cia madimenyaga andu itu maikarire atia ate dresi yakane marabi ndiraiguite ni marabi ate kwena muhunjio mwe ko we na muhunjio cio ri ni akoretwo agiticha ina ko tondu azirika ake ri ni makoretwo makirwara nyamurimu urarwarwo COVID-19 makihonaga amathima hau ri akamathima makoneka mena temperature akamahoera na akamakundia mai akamathima ringi kagwa gwire azire twekona nyamuto go thoko-ini tutwa guthimai ndiye gwire orozio ri orozio ni oro makitie muno by the way akathima athima ukoneka nyamuri that 7.8 we ona we that 8 we na mwathani muhano akuyirira moko agacoka gagukundia mai meho ugathimwo ringi ni aca hau ugathimwo ni aca aguthima nyamu ikoneka that 6.2 no gokira ukiugaga ni hasawa ndiorocio ojo kiria gikorwo engite akuratuika ati ne ngite ati ne professor ite uhoro wa COVID-19 alikuwa ameprophesy ne ugite ne guka murimu tocio riu asirika ake makiuga ati ne amerite murimu tocio ne uguka riu gutiri kuramenyeka wega tondu riu maundu mangi ne mundu iri kiriga ona korwo by the way ni ndronire kanyamu kangi ona ni ndirakonire ka urenda kwari uhoro wako ga guthima kauga setetwo ati korore ai bururi ureke ngwire kauriro na kauga thirari bururi-ini guku kari China ona guku kwinako kwinakuo twikwitu gatari na kindu haha tigagiria heko kareka atiriri gagoka gaguthima akorwo gaguthima 36.2 gathime ri gaku record 36.3 tiko kau akiriko kau ndirario horo wako gatira ona gaguku gatira cenjia asa gatira cenjia kathi kayuretie uguo kayuretie kau ni ndakonete China ni ndikore
uguo tukarathiruka ku social media yes gego kugicoka kauga China nyona nginya karutanio ukona ati gatagate ga screen ga karaguthima ri na haha thutha hatire kindu kama hunguru hatire kindu hau nikira iguaga nginya agoko ma ministry makiuga atiriri ugure kuri andu metekiritio gukorwo makiendia tondu kwina tu fake turathiruka thiini wa thoko gogo ni tuingi yes na turarega gucoka thuka karega gucoka thutha tondu riu ndathimwo ri kabataire gucoka 0 nigetha nani thimu na be thimu kau kana ikara 36.2 ucio kia thimo ka 36.3 gathiete oguo ori mundu mara meguo by the way nginya no umenya tu by the way let me tell you one thing to fake even us by the way nituko to fake na njira nyingi muno kata tondu tari mundu tocio muhunjia tocio ri no akorwo ni gatagate ka hunjia ria fake aria matekagira advantage hega thuri by the way kari ho getagwo babu yes gathuri kari ndagitari kari fake muno na gatongire rucini rumwe kare ga kuria Tanzania ni ndaga mundu ka njigwa ka huthagira mwaro baine yes mirimo othe gugiuka no ufataraga ki ufataraga psychophants na andu ena gakira uti uraria nako itu mundu we tukwaria na taruo nacio ngwiciria ku Malawi ri akiri acio muhunjia makochete akamera riu inywe no kuga na muge biu ni mari mwahona na muge na ndariti horo wa murimu uyu na ngaiga ni getha riri agie na andu na sirika na maundu ma taru mundu muthuri tocio ri ucio wetagwo babu ri babu na takiri undu wari munene kete ona in fact akiri kuona onire ndagaike kwa yake maka na ngeke ambiriria tu kuheana gikombe kugia ciringi bote no anyita tari ati no ndungi munene aca no kwa tuga gikombe giake gutire kindu gitarahonia no anyita urabatara tu psychophants psychophants matiaga gata taru nawe ukiri ma psychophants maku ate mundu ingire undu munane ndirekire na ndagi question ni akuga na nema no horo ona ndirare ho agiko ona mundu tangi gukararia wa mbere mundu tangi gukararia umenyo ndi psychophant mundu tangi gukararia mundu ngikirwa muria ati ukwenda thie kero kia mbombo kana thie kia mate kire gitego kia matara akwira thie kia matara ngigukararia ndari undu by the way uria wauga we ni wauga hatikoragwo no ndungi no ngimuria kiuria just to be on the positive wa muria umuria tiriri thata ici ri thinacara na nuthuri thinacara na nuthu ndirana no tume hatuthie Nyeri na tutikunyitwo ni kabi tuguthie wega muno tukinyiterwo turanyiterwo ku twanyita no ndangikuikaria thia kwira atiri wona weko uri hani ona tukiuga tucomoke hatukinye githurairi igukorwo itha emwe ikiuga nginye tha imwe na nuthuri tukorwo haria sani na tukunyiterwo hau ma psychophants ucio ni oru muno by the way na makorwo mathiurukirio na andu aria mebia taru urokora ma MCA tari aitu mahetu ma psychophants muko mathiurukirio guo ndukamwaga hau ndaka wona ngane ni umenya ona ngane ni ngumuona mari aru iteki tumetaga andu akuri aru iteki na ndio mana aru iteki nikio gikeno kiao but the problem is they will never tell the king is naked wanyita matiri ngukata magakwira atiri na matiga gukararia na maundu mani makuma hindi ya tene ndugeciria ati maundu mani ma riu ona cirika ta cio ri akure mo ni kwira mutungatiri atiri ureka ti wega wanyita ureka ti wega psychophants on njuru muno ikoragwo is so dangerous by the way because it destroys you na can destroy modoria ureta ati niwe kiria waku ngai yaku wanyita kana mutungatiri politician ucio it kills both of you tondu kata tobito turi andu aku reason either mundu ucio hau nena mbia kana ndari no hagu kumwira ati uguo tiguo kurathi kana uguo tiguo guthiaga in fact hena eriri he mandiko makoro kirikaniro-ini na macio mandutaga uhoro wa psychophants ni njuru muno he mandiko makoro kirikaniro-ini hindi imwe ri muthamaki umwe wa ciana cia Isiraeli wetagwo Ahabu ri ni eciririe guthie kurwa na thia kurwa tondu he gatura itararika no getagwo kari ati maugaga ni kao kogo marikitie gutunywo ni muthamaki wa Syria agikira tondu etagwo Ahabu muthamaki ucio ri akirari agiciria tukirite hatia na gatura kari agaito ni gathire na gatura na muthamaki uria ni hindira ria kwarahuka tuthie tukahure andu ariku na tuyo eri itura ririku itura ritu wanyita psychophants ni njuru muno kata let me tell you gutware step by step hindi ori ni acererwo ni muthamaki nake wa Juda wetagwa ga Josaphat wa Gado wanyita amucereire ri akimuria ri uri tuthithie tuhurane gatura kari atukoe na akimwira ikono kuhurana na thigari cia kwa cieke cietihari wanyita no we muthamaki akimuria atiriri no ona tutathiete ni wega twambe turieka
Gai torie kana katu tukahura gatura karia etire tu psychofanti twake meta kwado met anavi pani are matamo kararagia na okete na ige okete na magana macio mana anavi eni na maroga mambere yake othe mamwiraga gatura kau Ngai ni akaneanite tondu amoria kimoria te ni wega tu tukahura gatura karia wanyita no tondu matinge mukararia ri na ndia twita itu ati no nginya kahura na itura riri ari na gutire mundu ngira kumucoka na thutha ri othe mamwiraga atia ni sawa ta imagine anabii magana mana kata ni tuthie othe marauga atiri gatura kau by the way Ngai akaneanite moko-ini maku gatura kau no Josephat akirigwa atiriri othe muthamaki wa Juda akiuria atiri andu aya mararia atia ruthiomi rumwe othe ruthiomi rumwe all of them how comes tari kaundu choreographic kari kaundu kaima kabange mbere akamoria he mundu ungi utigarite guku muthamaki ucio hetagwo akimwira atiri he gathuri kamwe na gathuri kau gatiro ndona umwe kandathagira mwega ona umwe ikamundu ga gukararia ikamundu gatiri undu ono umwe kandathagira getagwo Mikaya gatiri undu ono umwe kandathagira mwega you get the point hatiri undu ono umwe psychophants destroyaga mundu ucio rumagirira andu acio mundu ucio uragia kiuria katana ndakararagio ungitwika ati arata kwena atano aria munyuaga nao oria wamero kamera ntuthame grafu ni giki ni thainya cio tukugutire gukararagia mukaima kano be mukambata haria ngahetagwa ngatia mugacomoka mugathie kura gukona gitege na thake cio tukwatega no muri coka murorania ngaku na gutiri ono mura gukararia by the way let me tell you one thing andu acio ni oru muno thiini wa muturire waku very dangerous ona ikono maguragira very dangerous ni hagi gukorwo na mundu ukwira atiriri mathama ya time na gukorwo na different opinion yes a different opinion is very very important psychophants by the way let me tell you gwire gathuri kau nega gitumaneiru kau getagwo Mikaya gatumaneiru ri uria wakarehete ri maoka ni makorie muthamaki haria na muthamaki ucio ngi me haria aya no kuratha marana thamaki meraga riu hatiri undu ungi ni tugucererwo na tungithire tene gatura kau ni tuhure amurehete ri akimwira atiriri naigura kurathie we na mbere na tondu we wingarari njoru muno ri ndukambirie gukararia ari ndukambirie gucina mbica we mwana kumacio mbeo oine rwimbo ruria rwainwo oine rwimbo ruria hero heriri he munabii uria ruanga munene wao ona ndi athire na thondeka hianga cia ndui no anyita era muthamaki nwana hia ici nicio kahota gatura kau nacio no anyita wana mukiruku by the way wana wiho psychophants ho by the way katokoraga tumundu tondu riu ni tukugocaga ona mundu akiraga kwira riu ndugicenjie mori ni kiwe na ndina mori hau orimo athio mirehe wite kikiro ke iguru ukarwara corona tondra huthira ngina no anyita ta imagine athondekethe nginya ahia okakanengera muthamaki akamwana wana ici nicio rathie kuhotana nacio tathikiriria nigethome ai egengwire na andu aitu ni mekwenda by the way merute tia kurekereria mutungateri wanyu tia kurekereria your leader tia kurekererio na aciari tia kurekereria rataku tia utwika just a psychophant you don't question turagia kiuria ona kimwe ona hatire handu hakinyaga ugeciria mundu ucio kuga gate kana ekwenda gate it's so bad by the way anyita gaga reka muthurire karehirwo getagwo Mikaya wa Imrani karehurira karehirwo ri ahabwa gikoria tiri we urona atia uhoro wigi ndenda guthie kuhura gatura karia we urona atia nake akimwira nie kuria ndona Ngai ni akunengerete gatura kau muthamaki we mwenyewe aikira ikera ati we na ndukagerie kwaria ndeto iria mwathani atakwirite no nyita ndukagerie tondu hingo ciothe he was on the opposition ndukagerie do not anyita na gwake muria ni urenda njuge ora kuri no anyita ndio athamaki matikire haria mareri akimwira atiri nie ndikuona ndironire iguru ricokanire na raika me hau na Ngai we mwenye arori atiriri no tugutuma kure kwe muthamaki amuhenererie nigetha thia kahura gatura kare oragirwo ha kou oya akinyitoke kama ithe dikwirire gaka gathuri muheire horo athuri gaka ti undu kandathagira mwega ngukwirite ona tutana ikarathi ngukwirite ona tutigagete muheire horo aya ngi othe magana mana maruga tuthie kure mundu mwe gaka kamwe gaka kamwe ranyita ta imagine kata let me tell you
Riria gakiugire ora guothe kohana ri araika maheanire different opinions by the way hatire muraika wendira gutumbwa ati atuike no guthii kuhenaniriria kuringana na ibuku no he karoho gatoe kuria gatoe kaine kuria kaima Biblia yugaga ati he roho omwe waugire akiuga atiriri nie ne ngothie Ngaiwe mwenye akiuria roho cia atiriri uguthie kumuhenereria atia no ginya Ngai nerenda kumenya uria guthie kwaria na Ahabu agakuthie kwe na via ciake othe ndimahenererie na ndimere mamwire athie bara nigatha akoragirwo hau wanyita Mikaya by the way akireki uhoro wake ri erire muthamaki okoro ni ugacoka muoyo tondu ni amutwarithirie korokoro-ini akimwira okoro ni ugacoka muoyo Ngai uria ndungatagira tiwe riu hau githoma ni ukuigua nginya uria Ahabu akuire wanyita na Ahabu ni mundu ari mwaganu muno tondu athie bara-ini ri tondu no igwe nekandio ndagathie no ni athire erire Jehoshaphat atiriri ni wona twaikuruka ri ni nguruta nguo cio thamaki ndihumbe ogwo ta imundu ici ingi cie guku we guikare nacio anyita nake muthamaki wa Syria ri ni erite mbuto yake atiriri inyu mwana mwathie ona mutigatindane na andu aya angi inyu mwethe muthamaki wake wa Israeli Ahabu tunyite turage anyita ariria mokire maharuruka mona mundu humbite nguo cia kiria ri cia muthamaki ri matengereire Jehoshaphat ateithirio ni gukaya akaya niguo merani acha icio ndakaya goguo oti thauti yake oyo tiwe psychophancy kata let me tell you one thing tia kurekereria ati mundu wanyu ati maundu manginyona magikika guku no kimakaga na mareko manginya nendo turaforo tukaiga ati ni atungateri akitureta political leaders the political class andu angimena bia here and there wanyita tondu mundu ni ahuraga biacara ngendagia ki wanyita ugatua mundu ucio ni tangaiwa ndungimukanaria ndungimwira atia is so bad by the way no mundu ucio ni akuire muthamaki ucio bendi muthamaki ucio akuire kwa jondu wari fane muno ndagwe ndaramenyeka kuri ari kamundu kamuthigari ga Syria ri oire mugue wikia mugue okuratha ate kwenda kumenya kuria wathi wokire ukiratha mundu gwitwa Ahabu abridire nginya agikua no ko ni marumirire karugano karia ka mundu gwitwa ri at least one person andu ingi by the way ona ni mangihonoketie andu ingi by the way ni mangihonoketie biacara ciao andu ingi by the way ni mangihonoketie hiko ciao andu ingi kata ni mangihonoketie nginya miturire yao ene the major problem that we have if you to thikagiriria opinions cia psychophants psychophants taru ona ungiuria mundu gwitwa ri ari etha gwate muratoria witu Kevizo oyo mutarani kwa maundu ma bia akiwa ndakaruga maringi ngamuria muthuri wau niki akauga ndathikiririe psychophants makanjiraga reke ngure na kura macinani gutiri mundu urario horo ungi ground ni mamenyaga uria aikaire no ni omokaga gwakwa umurege ati marire cigana muthamaki makirire kindu 22 million yes 22 makwirite view ugoko kero ni psychophant agakwira view kure ground ni thambitie no woragirwo ni Ahabu arabie psychophant ciathire ku ciathirwo kuikiria ngima agira ngima nyina wa Zakaria wa Ndaro nene ito ni akuire aulirwo mugwe nene tukumwete horo mwega na athie kwe manua hau ndezia no othire kwionania hau gatura kau ni angiriire uria tukumwirite tondu twarire muthako kwarira egoire mathigirwo hau you go ahead listen to psychophants wethi na mbere heka voice kamwe tu gakoge kabata muno mundu kwiraga atiriri ngania ona kweta gitio gukuhete ri nie mugendere ucio ri hau ndirona ugithie wega akora wethie we ni njui we ndunyendagira maundu mega nawe ukaiga mimi niko na bogi yangu ya kimonyoski wagwira bypass oindie taruhu mundu guthikiriria ya uthikiriria andu twendi gathe mangikorwo ati marakura o mundu o uri omwe tari kaundu mekubangite othe guti mundu oramba gukwira ati reke twambe tucire kaundu kau agikopio pio ni woria ri opinion yakwa reke twambe tucire biacara-ini o wathi wera mundu nie tha ici ndireciria atiriri akiri cia kwira njira no nyambiririe kurehe mutumba ndikithie hanga gutha kamera kuria ri ndio ne anake mwe nao hau cia kwambia kurehe mutumba utiru rakwira atiri morio
handu hau ri kiria ungieka ri ni wambe uthio tuirie wega muno yes biacara eno ethiaga atia no ngira mundu ambiriria nyamu yo by the way ona ni ndakiona gwa kuguraga riu ona my cousin by the way akendagia munyamu ucio na guku Nyeri na ikarete wega taki ucio ndangike mwira umenyere riu ucio aiganirire ku ona giakete protein na mwako ugaikuruka gikomba yes ugeciria ona handu hakwa bije na ku import ri reke wambiririe nako ugathii ukagura mbiro 8 yes o mbiro 12 anyita yes mbiro 13 ndetiguo yes wakinya kuria kwanyu wakikunura mbiro ya mbere ri wakona ni sidiri ya nguru amundu ria ukorete ni akurire wega kura atiriri kaingi ici timanyakaga ni kina ki no ni hako macati burauthi na ngozi atumia ora agora sidiri ya theri ni nguru tijeru igere itwekete kangi ukarigwa tere aigura mutumia waku agakaraga icio nani kirona yakweo ndoege twekete kangi ne kuonania ni mundu andiraga nayo tweka kangi sana guku ngongo kangi kanya mwaka ikaga endo ugatheka ici okamea egere tweke igura gwa maita mai milioni kwe mundu utetagirira kuringura akagucia akametwa wakiroge kamathabu kona igana riaku rianyua mai ngiri igana ni ugoka no ukugate ni ugucoka kuo ringi no nyamu icio ikoragwo ciikubahatica ona ugicigura tondu thiokerwo ni kamera ni ukagora ni nyamu ici cietagwo kiria cietagwo ata ici ciekiragwo mute ya gukomera no aciona yes cietagwo ici harukaga mute no pillowcase ene pillowcase ugakora ni pillowcase theri na imwe ne ona ruta rutia thambirio hena ruta egwire urathita mundu wa kuigu oria wera akwira ndende kuingira haria bengi njethe 100 ngombe 100 wega ona wakanio aba wecokie ndundu niwe ni hindi urongire bypass muingire citigana nake masaiko fans makora neke akire morita iria inge we neke kai kumuka ni bogi ya Kimonyoski ukamagurira JD ukaigirira hau gwetera kama neke thiko cio ratugwithia uguo ungikiuga mundu uria ngewe na andu enda mundu uria ngiekenere tigena oro cio we waigua kubwetha makiria ri mabogi masoiko fans ri na ucoke ufuatane na oria marauga ndoi anavia mathikagirie mundu eta gwa Gazedekia wauga au oria uga makauga uguo niguo uguo ucaretie ni uguo na ithuo no gutuku ona ithuo no gutukuga riu thiaga ukaigua angikorwo wa Kamau ni arahonirio mari mutungatiri ucio ona ni njitikitie ngai wakwe ona no nguthie kurwe na ni akuhonia wathie ku ugate ndawa ciothe yes cia thibitari ugate ciothe uhoerwo ukarara ugikua ucio andu makora ni hindi wakua no ataire ndawa ciothe na ndramenya Kamau arari kakara ale payslip kure warari ago igarata mundu ugwitwo ria akora ni kwarioma tunaongea ukweli mambo ingine tuambiane ukweli tunaambia ini mwaka ya kuambiana ukweli kwa ndio andu merana ogebuata andu oro uguo ogiria kaugo au niguo anona by the way mundu ugagiririo ni wocoka kuumia ngikarura nginya siasa-ini yes ukohurirwo marebe we nowe kuma hau no mabako hanio kuria ground ni ate ni ngiriite riu we ni na haha iguru ndio aria the professionals aria gwaku no kura ni oyikurie yes ona na kamicemanio iri mwatigana kahura thimu kuri opponent waku agatengera na hau nega kuragiriria na gukungu kora ugetha mikaya aimbura yes akwira muthei okwa hoteka gikitigana nakio eke ukaruga makiu kingi ayo geta nduka ndi mwiraga kamundu gagathiri horo wa makaugaga ati undu wakwa mwega kana